Mũigana wa atumia arĩa mahũthagĩra njĩra cia kũbanga ũciari iria citarĩ cia gwĩkĩra ndawa mwĩrĩ kana kũhũthĩra mĩgĩko o yothe nĩ wongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 1% mwaka-inĩ wa 2014 o nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4% mwaka-inĩ wa 2020. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ceceni ya kĩmabũrũri ya gũthuthuria maũndũ ma ũciari ICRH. Nao arĩa mahũthagĩra njĩra cia kĩrĩu ta tũmĩtĩ tũrĩa twĩkĩragwo guoko nĩcio implant, coil, cindano kana kũmeria ndawa ũkongerereka kuma gĩcunjĩ kĩa 56% mwaka-inĩ wa 2019 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 61% mwaka-inĩ wa 2020, mũigana mũnene ũrĩ wa atumia arĩa marĩ kĩhiko-inĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ wa atumia wa Cira Mũrage, korwo mũthuri na mũtumia mahota gũtigithũkania ciana na ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 2 nĩ kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa itũmi iria aratarĩria. Ũndũ wa mbere wa kũbanga ũciari nĩ atĩ mũtumia ahurũke nĩguo na mwĩrĩ wĩcokacokie hanini. Ũndũ wa kerĩ nĩguo ona mwana ũyũ ũngĩ maikaranie nake ona mamenyane wega, nĩguo tugaga bonding, ona agĩe na ihinda rĩa kũmũrera. Tũrikomendaga mwana ũngĩ mĩaka 2 atanatigithio. Ndagĩtarĩ wa Cira arauga njĩra cia kũbanga ũciari igayanĩtio na icunjĩ 4 na o gĩcunjĩ kĩrĩ na mĩthemba ĩtiganĩte rungu rwakĩo. Nĩ kũrĩ cia hormones na nĩ kũrĩ citarĩ cia hormones. Cia hormones rĩu nĩ hormones ici rĩu ciuga cia gwĩkĩra mwĩrĩ, okorwo nĩ ndawa cia kũmeria, okorwo nĩ tũcindano tũrĩa tũthecanaga moko-inĩ, harĩ tũrembeko tũngĩ andũ marekĩra haha ũguo makarutwo wiki o wiki. Nĩ harĩ harĩ ingĩ cia koiro ĩngĩ ya gwĩkĩrwo ĩkoragwo ĩna hormone ĩtagwo Mirena. Ĩyo ciĩ rũhonge-inĩ rũmwe. Rũhonge rũrĩa rũngĩ rũkoragwo rwĩ rũtarĩ na hormones, na hau nĩ koiro ĩrĩa ya copper. Nĩ kũrĩ natural family planning. Okay, nĩ natural family planning. Nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo barrier. Barrier nĩ kuga hihi rĩrĩa mũtumia na mũthuri maronana matanakinya kũrĩkĩrĩria harĩ kanyamũ ge gwĩkĩrwo. Barrier nĩ kĩndũ gĩa kũgirĩrĩria. Koguo gwĩ kĩndũ gĩta condoms, kũrĩ ingĩ ciĩtagwo tablets, kũrĩ ingĩ ciĩtagwo diaphragms. Indo icio ciothe tũciĩtaga barrier. Arabu harĩ group ĩyo ya kana nayo nĩ permanent, kũhinga. Mũtumia aigania ciana akahingwo, kana okorwo nĩ mũthuri onake akahingwo, ĩyo tũmĩtaga permanent. Ũthuthuria ũkĩonania atĩ mũigana wa atumia arĩa marahũthĩra njĩra cia tene nĩ ũthiĩte igũrũ. Njĩra iria nĩ ta gũtara matukũ kana mũtumia na mũthuri gwĩthema kuonana kĩmwĩrĩ rĩrĩa mũtumia arecirĩria no ohe nda. Ndagĩtarĩ aratwĩra aingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũthũkĩrwo nĩ ndawa ici cia kĩrĩu. Ũgatuĩka atĩ ningĩ cindano ĩna mũrimũ ũyũ, ĩno nĩ ĩkũrehe cancer, ĩno nĩ ĩkũrehe mũrimũ ũyũ na kĩ na kĩ. Koguo nĩ tũrona andũ makĩhũthĩra natural. Na natural tuge ũndũ wa mbere nĩ ta kwĩgirĩrĩria. Kũrĩ andũ mangiuga rĩu tũtikuonana kĩmwĩrĩ tũikare mahinda maigana ũna. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo withdraw. Withdraw nĩ kuga nĩ maronana kĩmwĩrĩ, o hĩndĩ ĩrĩa monanĩte kĩmwĩrĩ matanakinya kũrĩkĩrĩria rĩ, mũthuri rĩu nde kĩrĩa mbegũ ndegũcirekereria mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia. Kuona o mwĩrĩ wa mũtumia nĩ ngũrani na ũrĩa ũngĩ, na o mũtumia arĩ ihinda rĩrĩa onaga kahinda gake ka mweri, ũtiganu ũyũ noguo ũtũmaga o mũndũ agĩrĩrwo kana athũkĩrwo nĩ njĩra ĩrĩa acagũra ya kũbanga ũciari. Mercy Kibe, mũikari wa Thĩka, nĩ nyina wa ciana 4 na ciana 3 thutha wa kũgĩa wa mbere ohete nda aterĩgĩrĩire, amu gũtirĩ rita atakoragwo mũbango-inĩ wa ũciari. Mercy aratwĩra nĩ ageretie ndawa cia kũmerio mũthenya, koiro, tũmĩtĩ twa gwĩkĩrwo guoko, cindano o ũndũ ũmwe na gũtara matukũ make. Na ngĩkĩrwo Ĩrĩa non-hormonal. Non-hormonal. Mweri ũgĩthira ndarĩ na nda. Na mwana ena mĩeri 8. Ndaiguire ta ngũringĩkĩra hau. Ngai. Na ndĩna kĩndũ kĩ mwĩrĩ no ndĩna nda. Niĩ ma ndakarire na denial all through that pregnancy. O rita oha nda akĩnyũrũrio na gũtuĩrwo atĩ ndoĩ kwĩbanga. Kũhũrwo nĩ andũ ũrĩa wĩra wake nĩ wa gũciara na igue mũirĩtu mũnini. Nona wandĩoi kana ũgakorana na mũndũ, rĩu nĩ ũraugire ũmanine nda matumbĩ. Rĩu nona ũkona nĩma nĩ mahĩtia, angĩ makauga ndĩraciarĩra mũthuri ndakaume. Ũmũthĩ Mercy ahingĩtwo kũgĩa ciana na njĩra ya kũhingwo mĩberethi ya matumbĩ ma ũciari. Kũringana na Cecilia Mwangi, mũtaarani wa atumia, matukũ-inĩ ma tene atumia mataraga matukũ mao na makamenya rĩrĩa mangĩoha kana matangĩoha nda. Kuongithia kwarĩ njĩra ĩmwe nene ya kũbanga ũciari. Na in fact tiga nĩ rĩu mĩĩrĩ yakire gũthũkio rĩ, mũtumia akĩongithia ndagĩaga na kahinda ka mweri until the time hĩndĩ ĩrĩa agatigithia kuongithia, kahinda ka mweri gagoka. Goka rĩu nĩ aramenya that she is ready kũheo kĩ mwana ũngĩ. Umithio wa kũbanga ũciari na njĩra citarĩ cia kũhũthĩra ndawa na ihingo kwĩrĩkanĩte no gũkinyanĩirio nĩ ũiguithanio wa mũtumia na mũthuri, ona gũtuĩka ũgwati wa kuoha nda mũtumia akĩhũthĩra njĩra ya gũtara matukũ ũrĩ igũrũ gũkĩra akĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu. Njĩra ĩyo nayo ĩkĩkaga nĩ ũndũ wa kũheana itĩo na gwĩtĩkanĩria, mũgaikara thĩ mũrĩ inyuerĩ, mũkaria mũrĩ inyuerĩ. There are safe days, there are these days. Ĩkĩrĩ o nditũ tondũ nĩ ĩgĩthomithanagio na andũ nĩ mathomithagio, no ĩkĩrĩ o nditũ. Tondũ kũrĩ atumia moĩ mwĩrĩ wao mũno mũno mũno, nĩ megũkwĩra kahinda gakwa gagoka rũciũ, nĩ mekũhota gũkwĩra rĩna nĩrĩo matumbĩ makwa maumaga, tondũ nĩ ma understand cycle yao, nĩ maraigua mwĩrĩ ũrĩa ũrathiĩ, yeah, makaigua nĩ maimbire, kũrĩ mauga nĩ maraigua gathundo handũ, kũrĩ makorwo ndanjia kũigua nyondo ũguo rĩ, ndĩramenya nĩ hingo kahinda, nĩ hingo itumbĩ rĩroka. Kwaga ũiguano ũyũ nĩkuo kũracũngĩrĩria atumia kũbanga ũciari na hitho, athuri matakũmenya, arĩa angĩ makoha nda matabangĩire na gũciruta. Nĩ ũrakora atumia amwe mũndũ nĩ arathiĩ Kisiri, agathiĩ ageka family planning, na mũthuri akoragia karĩ kĩ, kaĩ gwathire atĩa, kaĩ gwathire atĩa. Ũkamwĩraga atumia amwe maugaga atĩ rĩu ciana nĩ iheanagwo nĩ Ngai, makaigĩrĩra Ngai kĩgenyo. Kura mũno, kwaga kura ona hanini, kuongerera ũritũ mwĩrĩ-inĩ, kũgũithia ũritũ wa mwĩrĩ, thakame gũteng'era, kuma thundo ũthiũ, kuoya ihinda iraya gũcokereria kuoha nda, gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mokanagia na njĩra cia kũbanga ũciari. Ona gũkĩrĩ ũguo, mathĩna marĩa meyumĩria mwĩrĩ-inĩ kũrũmĩrĩra njĩra ya kũbanga ũciari mathiraga mũtumia eheranio na mũbango ũcio. Arigitani maroria atumia gwĩtĩkĩraga gũthiĩ thibitarĩ gũcaria motungata o ũndũ ũmwe na motaro ma kũbanga ũciari handũ ha kwĩgerekanagia na kĩrĩa kĩragĩrĩra mũtumia ũrĩa ũngĩ, amu mĩĩrĩ ndĩhanaine. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.